wa Ngai niguo ngwambĩrĩria na kĩroto gĩtagwo kĩa revelation na itanatarĩria wa revelation njuge atĩrĩrĩ iroto ithatũ revelation dreams, encouraging dreams and warning dreams. Iroto ici no urote ci ciaku na no urote nĩ tondũ wakwa. Icio iroto ithatũ. Kĩroto tangĩrota nĩ tondũ wa mũndũ nĩ kĩroto demonic tondũ kĩndiraga nawe. Kĩroto demonic kĩndiraga nawe mũndũ kwa mũndũ, direct to you. Yes, kwĩrote mũrata wakwa wĩ mwega, ni ndĩ mwega mũno makiria. Karibu sana ngũnyitio ngeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire na ĩno nĩ mĩtambo ĩrĩa Ngai atũheire nĩgetha tũkamũrehagĩra maũndũ maingĩ gũkũ mahunjio morutani ũguo na nĩ njũĩ andũ nĩ mateithĩkĩte mũno kũgerera platform ĩno na ona arĩa moka kũheana ng'ano ciao magĩũka kwĩitũrũra kwaria nĩgetha ngoro ciao ihone no makĩhonagĩra kũndũ gũkũ na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa support yaku, nĩ ũndũ wa gũ-subscribe na gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Na oho nĩ ngũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũsupportĩte kana wĩtĩkĩrĩte kũ-invest na kambuni ya Tayari Lands and Housing. Tondũ nĩ njũĩ kambuni nĩ nyingĩ mũno ciendagia mĩgũnda no we nĩ ũthurĩte Tayari ĩta kambuni ĩrĩa ũrĩ-investaga nayo. Andũ arĩa makoretwo makĩgũra project citũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, kuma rĩrĩa twayaria na Tayari, may God bless you so much. Na nĩ njũĩ nĩ mũkenaga mũno nĩ service ĩrĩa mũheagwo nĩ Tayari. Kuona atĩ wagũra broti kana kĩaya gwa Tayari kana mũgũnda taito nĩ ũmĩonaga na gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũgakora wagũra rĩera atĩ kana wathiĩ wobici waheo karũgano. Apana, Tayari nĩ makoragwo marĩ nĩ kambuni genuine, kambuni legit, kambuni ĩtagĩ gũtunya na ningĩ kwĩraga nĩ ndutĩte na wĩra kwa mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndaigua andũ makĩnegena. Karibu sana gwĩtĩre project ĩrĩa twĩ nayo njerũ mũno ĩna haha Mwalimu Farm na Mwalimu Farm nĩ Ruiru na nĩ Kiambu County no ndagĩka nini kuma Ruiru na andũ arĩa rĩu makĩendaga gwaka area cia Ruiru, Kiambu County tondũ Mwalimu Farm kuma Mwalimu Farm nginya Nairobi town ndigwĩciria no ũhũthĩre makĩria ma ndagĩka 40 tondũ no hau mbere ya Rwai. Wĩ Rwai ũkũingĩra kĩndũ kilomita 13-15 na barabara nĩ njega nĩ ya rami. Ũguo nĩ kũndũ very accessible, nĩ kũndũ kwĩna thitima na maĩ na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake mũciĩ waku, kũndũ gwakĩtwo, kũndũ andũ maraikara ngakwenderia ciaku ciringi 850 na oho nĩ ngwĩraga nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha o kahora whereby ũkũigĩrĩra o deposit ya 300 balance ũrĩhe na mĩeri 6 no rĩu wakĩrĩha na kahora ciũka ciringi 900. Ngakwĩra wĩtĩkĩre kũigithia na kambuni ya Tayari ndũgakĩhĩtũkwo nĩ project ĩno tondũ ndĩrakwĩrĩte ndirĩ na broti nyingĩ no nini. Korwo wĩ hauna nĩ ũkwenda gwaka broti ciĩna taito kũndũ kwega kwĩna maĩ na thitima, hũra namba ĩno 0715 99 9909 0715 999909 kana no ũhũre namba yakwa ya thimũ nayo nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724333313 0724333313 wobici citũ nĩ ngwĩraga ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building. Ũngĩoka kũu third floor room 302 nĩ ũkoragwo cia Tayari kũu na ndĩna broti ndĩrakwenderia Juja o ndagĩka 5 kuma Juja town ndĩrakwenderia 2.5 million broti cia 50 by 100 ciĩ in a gated community kũndũ kũirigĩtwo, ũrathondekerwo bara wega kũu thĩiniĩ, thitima ũthondekerwo street lights wega, estate gũkorwo ya bata mũno na ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ici nacio wenda kũrĩha na installment cioka ciringi 2.8 million wĩigĩrĩre deposit ya ciringi milioni 1 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wĩ karibu sana gũkũ gwa Tayari na rĩu nĩ ngwenda tũgeithio nĩ ndungata ya Ngai ya Njerera na nĩ mũthuri tũkoretwo tũkĩhunjia nake gwa kahinda, nĩ mũmũĩ mũno na nĩ Gen Z. Mũhunjia Gen Z. Rĩu we ũmenye we ũrũgamĩrĩire ma Gen Z. Nĩguo ndĩroneka hihi no korwo wĩ mũkũrũ ũguo ĩciragia. Okay. Ndĩna Pastor CMG. Yes. Ndikiuga nĩ ũcenjetie gũtuĩka pastor nĩ rĩu mũthigĩtiganaga na mũndũ mĩeri ĩrĩ ũgakora nĩ atuĩka Archbishop. The Archbishop. The mighty prophet of the Lord, the mighty the mighty. Ũcenjetie. Niĩ no ndĩrahunjia. Nĩguo. Kũrĩa Gaciĩ. Na kĩndũ tũcenjetie no location ya kanitha. Harĩa twanjĩrĩirie tiho tũrĩ. And we thank God. Tondũ harĩa tũkoretwo na harĩa twambĩrĩirie. Nĩguo. One, hena maũndũ merĩ marĩ very very difficult to us.
but tugakira tugaikorwo tukihoya Ngai ni egũtũhotanĩra. Nĩguo. One, yarĩ cost ya kĩwanja. Harĩa mũikaraga. Twarĩhaga a lot of money. Mũico wa mweri. Ũndũ ũcio ũngĩ harĩ na ũritũ mũno wa gwaka. And now God has given us a place, handũ hega. Na handũ tũgwaka na nĩ njũĩ atĩ kwa hinya wa Ngai nĩ tũgwaka. Amen. Na hatirakĩrĩ hau thona gũgĩthiĩ hau. Nĩngũkuonia mbica na angĩkorwo hihi ũngĩona arĩ wega ũciĩkĩrĩre mwĩroreri. Nĩngwĩkĩra mũthuri. Nĩngũriganĩrwo nĩ gũkwĩra wone kĩwanja kĩrĩa twathire tũkeneo. Kĩhana mũtitũ kĩna thara wĩho ũkoragwo ũgwĩte ũguo gacoka ũgakũrĩrĩra rĩngĩ ũkaruta nginya mbũi. Thangari. Thara. And it was not easy. No, nĩtũhotete gũtheria kĩwanja kĩu na nĩtũthomeire ho for almost 1 month now. Na Ngai agakorwo agĩkĩrĩ mwĩhokeku na nĩtũgwaka, nĩtũiguithanĩirie, tũkandĩkanĩra na tũgakĩheo lease ĩkĩrĩ ndaihu wega. Ya mĩaka 5. Lease ya mĩaka 5. Ũguo nĩ handũ hena ũtheri. Na no tũragĩka feeding program every Sunday. Tũtitigĩte. Ngai no aratuongerera, kanitha no ũrakũra. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro itegũkĩonekana mũno, mwana aciarwo nĩ abataraga concentration mũno tondũ o rĩrĩa aciarwo akoragwo e vulnerable. Mwana ũcio no arware kamũrimũ o gothe. Akorwo vulnerable. No nginya akĩrorwo ndagagĩthiĩ rĩrĩ akĩigue heho. Nĩguo. O rĩrĩa akĩrorire pneumonia heho-inĩ. Nĩguo. So we are doing well. Na by the way, twina event nene mũno. Mweri wa kenda, mweri 15. Ya gũcelebrate 1 year. Our first anniversary. Twatigia mweri ũmwe. Mũndũ wa Ngai tũnine mwaka. We. Nĩ ũhunjirie. Tũrarĩ o haha. Ndakwĩra kanitha ũcio. Na thikũ nĩ ithire. Nĩguo. Ũguo mweri wa kenda, mweri 15. Tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa anniversary. Tũgĩcelebrate 1 year. Wow, that's good. Ndoka kũhunjia. Na kũrutana ũhoro. Amũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa 4 types of dreams. 4 types of dreams. Iroto. Nĩguo. Na njĩraga mũndũ angĩkorwo Ngai angũrĩirie 4. Njĩraga mũndũ angĩkorwo Ngai angũrĩirie mĩthemba ĩna iroto rĩ. Akũguũrĩrie mĩthemba 5 rĩ. Ti kuga niĩ ndiramenya. Aca. Atikuga nĩ wamenya mũno. Aca, nĩ Ngai wa gũkinyũkithia tondũ roho wa Ngai ti limited. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũngĩ no oke na type rĩngĩ 6, oke na type 7. Ithuothe tũhote gũtũma ũhoro ũyũ kana ũhoro wa Kristo kana kĩa Ngai gĩkinyanĩre wega. Ũguo niĩ harĩa nginyĩte thaa ici. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ nguũrĩirio mĩthemba 4. Na nĩyo ngwaria ũhoro wayo. Iroto. Tondũ andũ othe mũndũ wa Ngai. Tiga mũndũ mwanjĩrie ndarotaga. Namba nene ya andũ. Nĩ marotaga. Mũndũ akoma nĩagĩaga kĩroto. Very true. Hena iroto. Iroto cia mbere iria ngwaria ũhoro wacio nĩ kĩroto gĩtagwo revelation dreams. Revelation. Mũndũ arotaga kĩa ũguũrio. Na hena kĩroto kĩngĩ mũndũ arotaga gĩtagwo encouraging dreams. Mũndũ arotaga kĩroto gĩa kũmũ encourage. He kĩroto kĩngĩ mũndũ arotaga gĩtagwo a warning dream. Mũndũ arotaga kĩroto kĩa warning. Nĩguo. Hena iroto ingĩ nacio ciĩtagwo demonic dreams. Hena maroto marotagwo na nĩ ma daimono. The others are demons. Nĩguo. Na nĩ twaririe ũhoro wa demons na ngĩra andũ daimono iria igũkũ thĩ. Nĩ gĩcunjĩ kĩa araika kĩrĩa gĩkũrũkirio na Lucifer. Nĩguo. Na no kũrĩ araika angĩ, by the way, mũndũ wa Ngai ngĩka study ndĩrakora, no kũrĩ araika angĩ makoragwo me category-inĩ ya demons icio. Araika? Maikũrũkire. Arĩa makomire na airĩtu a andũ. In Genesis chapter 6 matiacokire matu. Ciokire gũkũ. Ya demons. Cikiona hiki. Ciakoria macirĩku-inĩ. Ciakora macirĩku-inĩ kĩrigo rĩu gaka. Kaĩ gũkũ gwĩkwega atĩa. Koragwo ũguo. Cikĩgarũrũka the will of God. So ciaikũrũka rĩ. Itiacokire. So they are in the category of demons. Na nĩ tũrĩkĩaria ũhoro ũcio na njĩra nene. Ũmũthĩ ndarĩrie ũhoro wa iroto. Kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Ngwambĩrĩria na kĩroto gĩtagwo kĩa revelation. Na itanatarĩria hau revelation njuge atĩrĩrĩ. Iroto 3. Revelation dreams, encouraging dreams and warning dreams. Iroto ici no ũrote ci ciaku. Na no ũrote nĩ tondũ wakwa. Icio iroto 3. Kĩroto tangĩrota nĩ tondũ wa mũndũ. Nĩ kĩroto demonic tondũ kĩndiraga nawe.
kiroto demonic kidiraga nawe mundu kwa mundu direct to you. Okay. Oguo ici no urote ugie na revelation. Kiroto kia revelation ni tondu wakwa. No urote kiroto encouraging dream ni tondu wakwa. No urote warning dream ni tondu wakwa. Ni njui haria ukinyite Ngai ana kuguuriria undu wi toro. Niguo. Wa kiroto ni tondu wa mundu muna no gathi ukamwira. Niguo. Mundu wa Ngai hari hahana tondu ndironirio ni Ngai una nona. Ringi ni kiroto kia warning. No kera mundu ucio gacira kau uragera ni wega ugacenjie tondu Ngai nionete niguo ni wega ucenjie niguo he kiroto anarota kia revelation ugakora waguuririo horo wa mundu niguo na ndatariria andu ni mekunyita muno ni ati ndirawiga. One, twambe tu deal na kiroto gitagwo kia revelation. Revelation dream kuguuririo iroto icio cia uguurio ni warota kiroto no ni uguurio waguuririo either waku kana wa mundu ungi niguo. They are meant to reveal to you the form of your destiny. Iroto icio ri iheanagwo ni Ngai niguo nigetha iguurie kana irehe uguurio wa the form of your destiny. Rucio rwaku kana mwito waku ri kana kiria ugatuika ri ugatuika ki niguo ukareherwo kiroto mbere ya utuikite nigetha gikuonie kiria ugatuika that you may work toward kana urute wira werekeire to achieve that goal. Tondu Ngai ni arenda we urute wira ni tondu wa destiny yaku. Na kiroto kiu nikio uga no kirotwo ni mundu ungi. Yes. Okay. Mundu ungi no agie na revelation ya kiria gatuika. Taru nyonio CMG. Yes. Okay, ujire mundu wa Ngai. Ndonio twikite muje. Nuona kanitha. Ndiarotire kanitha wa DDC. Niguo. Unenehete. Ohana nawe ri uraikarite handu hana. When I hear that, ringi ni kiroto waguuririo ni Ngai nigetha nie menyo yagirwo ni guikara okorwo ndina upotevu okorwo ndirainaina na ndirugamite wega ni ngumenya na nie ni ndarota kiroto kia mundu muhunjia na ngitigira kumwira niki hihi warotete kia warning gitiari kiega kia warning kia warning maita maingi mundu ndaremagwo ni kuga ngimenya iki ndamwira ni twahitania. Yes. Na retaro tiwe retaro ndacũthĩrĩria ri ni akorirwe na challenges nyingĩ na bara nyingĩ mũno ngimenya kiroto gĩkĩ ũrĩa Ngai akũguũrĩirie na nĩkĩangire mũno warĩ wama warĩ wama piũ na Ngai angĩkũguũrĩria ndũkoragwo wĩ comfortable unyonaga ũkaiũka nda nĩguo kaingĩrire mũndũ njehererie mũrigo no ikanaga ũkĩririkanaga every time waririkana mũndũ ũcio karirikana ũrĩa Ngai akuonirie tondũ Ngai akuonagia nigetha uthii waririe mundu ucio either acenjie kana arugame wega nima na ni ndariganirwo ni kwirira andu haria turi ndira andu ni turathamire na ndina merira haria ngwicire nitukumerira o tugithiaga no wega tumerira nigetha mundu uka gwitu kanitha witu wa DDC akimenye njira kiroto giki ri ni kiarotirwo ni mundu gwitwo Joseph arotire kiroto kia revelation gia kumuonia form ya destiny yake thini wa Genesis 37 from verse 5. Maandiko marauga atiriri let us read ike tuthome Genesis niguo 37 nikiambiriria 37 kuma muhari wa 5 haha irauga atiriri Joseph had a dream and when he told it to his brothers they hated him all the more. He said to them, listen to this dream I had. We were binding sheaves of corn out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright while your sheaves gathered around mine and bowed down to it. Ate mekuhaga megada ya ngano in the field no muganda wake ri kana kiho giake ri kire kuohete ri niguo kiarugama. Okay. Na cio ho cia brothers ciake ri 11 ri na cia rugama cia thiurukiria kihoe kiria kuohete ati ciainamerera muganda wake niguo. There is a revelation that he is becoming greater than his brothers. Okay. Nigetha hindi iria yothe gukorwo akiruta wira hindi iria yothe gukorwo agitura ri akorwo akimenya atiriri I am not like my brothers. Niguo. Nie ndihana my brothers. Ndi kundu thiaga na ni ngatuika mwathi wa kumatha. Ya ikuruka hau kianda yugaga atiriri ningi akirota kiroto kingi niguo akirota njata 11 na mweri na riua imoinamirire niguo
atiriri mandiko ma Ngai maraguoria uria mundu gwitwo Joseph niguo arotire kiroto gya kumuonia the form of his destiny uria destiny yake igakorwo matuko ma thutha niguo oguo oko ni kuhoya ahoe akihoyagira destiny yake tondu ni amiui niguo yakwire mundu wa Ngai ni andu ingi muno maratura matoi destiny yao tondu ingi mundu ari amukira kiroto na ndahoera mundu ranjirorera may God give you grace nigetha wamukira kiroto kia destiny yaku tondu wamukira kiroto kia destiny yaku ndukurugama oguo ni ukumenya kiria ugatuika na ni ukumenya uria uguikara from now henceforth tothie thiine wa kiroto kiu kingi gitagwo encouraging dream encouraging dream kiroto giki warotari ugiaga na hinya na maita maingi ri iroto ici Ngai acirehaga during the hard times hindi uragerera wagi hindi uragerera ruo hindi wina macira hindi urarigwo gwika atia hindi muhunjia ministry igwire utigitwo na andu atatu nduramenya kurora nako Ngai agakurehera kiroto gitagwo encouraging dream nigetha ndukagwe na ndugathire ni tondu Ngai ari ona wira arenda kuruta nawe so this encouraging dream yarotirwo ni a cup bearer thiine wa Genesis yo 40 Genesis chapter 40 verse 9 tathikiriria uria arotire Genesis chapter 40 and verse 9 irauga atiriri so the chief cup bearer told Joseph his dream he said to him in my dream I saw a vine in front of me and on the vine were 3 branches as soon as it budded it blossomed and its clusters ripened into grapes. Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes, sneezed them into Pharaoh's cup, and put the cup in his hand. Oyo akenyitwo ri ha marathoma ri kana ha ararota ri enjera ni mundu detained niguo na ndaramenya kana ni kuragwo akoragwo kana gugathia atia no akirota akiona kihinya la vivo agikira gikombe-ini kia mundu gwitwo Farao akimunengera moko-ini make na ni wira uria arutaga atananyitwo na riu aturite thiini Joseph interpret kiroto giki amwirire atiriri we ni uguthie and your possession will be restored ni ugutuika ni ugucoka haria wari uheage Farao wine yake so this guy got encouraged akimenya onokorwo guku ndi kuri andu marakwira kuori I will not die in this situation onokorwo guku ndi kuri andu mararwarira kuo mundu akonja I will not go down in this situation. Ngai ni ari na mubango mwega that he is restoring me in my possession. Kuri andu ingi mundu wa Ngai utamukirite kiroto giki encouraging dream hau niho mundu ateagira mbau ukaigwa mundu araigwa atiriri mundu uri ari pastor no mundu ucio urerwo ari pastor ari nginya ria raina ni uranyuite makombe tondu ni atiganire na wira tondu hindi iria ari urito-ini ri hindi iria ari handu igwaga enjera ri hindi iyo ri ndamukirire encouraging dream mundu ucio akora hinya wake okora agaikuruka agate kioneki ni tondu ageire kiroto giki na mundu wothe uranjirorera muthenya wa umuthi I pray for the grace of God in the situation that you are going through Ngai arokuhe that encouraging dream nigetha uhote kuibanga na uhote kumenya nduguthirira hau uri niguo he mundu ngi wakorire kiroto giki no uyu tiwe warotire it is an encouraging dream no tiwe warotire ni andu angi marotire na makiinterpret na kiagiuka ataithitio ni roho wa Ngai mariko maugaga roho wa Ngai akimutwara akimutaithia guikuruka aikare handu gacira-ini aikara handu iguru guo gacira-ini akiona andu eri marathi makiaragia makirana atiriri Judges chapter 7 and verse 13 atiriri bururi ni Judges niguo tareke wiigua ria arume acio mathiaga makiranaga na hindi ino ni hindi ya mbara muthuri ha tiari hahuthu niguo kwari hindi ya mbara na Gideon ni orirwo ni hinya ni arigirwo gwika atia Amidiani ni mamugeteire hinya no Ngai
agitoma aikuruke aigue ndeto eno maandiko marauga atiriri Judges chapter 7 and verse 13. Gideon arrived just as a man was telling a friend his dream. I had a dream. He was saying, a round loaf of barley bread came tumbling into the Midianite camp. It struck the tent with such force that the tent overturned and collapsed. His friend responded, this can be nothing other than the sword of Gideon, son of Joash, the Israelite. God has given the Midianites and the whole camp into his hands. Atiriri, aya ni andu marota, marota an encouraging dream, marota no ri. Uyu akira uyu uri arotire ri, uyu ugeka interpret. Okay. Gideon ni akeigua makirana. An encouraging dream irotetwo. Aigua makirana ri, akigĩa na hinya akimenya, oguo nie ndi muhotani. Oguo andu aya Midian matikonina. Oguo na tondu Israeli turona tutari na hinya ri. Niguo. Ngai ni atuite ni aratuhotanira mbara. Niguo. Agituika encouraged to continue and to thrive in that situation. Icio ni iroto iria mundu arotaga, iria Ngai arehaga nigetha urugame na ugie na hinya hindi uragerera maruo na hindi uragerera mathina-ini. Niguo. Warning dreams. Warning dreams. Tuthiete wega muno. Ndigwiciria he mundu utaranyita. Riu tu warning dreams. Ndirathie uguo tondu riri. Ndiramenya twakinya uhoro uyu wa demonic dreams ri. Hau niho hakiri. Haha ni tuguikaranga kiasi. Niguo. Tondu uhoro uyu andu mendaga umataririe wega manyite. Niguo. Uhoro wa nera andu uhoro wa kindu demonic no nginya mataririe wega. Warning dreams. They are meant to warn you either for the things ahead of you in life or to shape up your ways. Niguo. Iroto ici cietagwo warning dreams ri. Ikoragwo cigikuon ni tondu wa maundu ringi me mbere yaku. Niguo. Mangikunina. Ukareherwo kiroto nigetha wibange. Ikoragwo ringi gioke kuriwe ni tondu Ngai ni arenda hihi utungata waku uria wikarite uige ta uria Ngai arenda. Nikio igua mundu arerirwo atiriri ati Ngai aroiga Ngai aranjirire waga na wathikirie mundu ucio kurota ararotire waga gucokerera Ngai ni agukunina. Niguo. Ugakora mundu ararotire kiroto kia warning onake we mwene ni erotera na no uroterwo ni mundu ungi. Na ici iroto cia warning maita maingi andu ona mangikurotera mundu ucio ndakwiraga. Okay. Tondu ni maigua guoya. Uronaga ringi woka kunjira ri ni go interpret ni wiru uranjiguira. Ta kire ndarotete. Yes. Go interpret Simon ni wiru uranjiguira. Ni wanyita. Niguo. Uguo ona no njae guteithika. No nake Ngai ri roho wa Ngai ti limited. Ni atumaga ona mundu we mwene arote. Niguo. Kuri andu marotire warning dreams nigetha gutikagia na muthiro. Niguo. Na purpose ya Ngai nigetha ikinyanire thiini wa miturire yao. Kiroto kia mbere kiaumireirwo mundu gwitwo ndikana we itha wa Jesu ni arotire. Joseph. Ni yake hindi arotire. Hindi no akorwe na nganja. Yes. Maciara kana ri na tona ni turoragwo ri. Muraika ni amumireire. Niguo. Kiroto-ini. Akimwira oe kana. Niguo. Na mundu kwenda guthoma athome Matthew kana tuthome tondu riri uhoro uyu thiko ici urabatara ukauhunjia no ugathoma no ukauthoma tondu reke ngwire ngoma aspreadete mathagu every corner. Matthew chapter 2 and verse 13 irauga atiriri. Matthew chapter 2 and verse 13 irauga atiriri. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said, take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. Hindi yo ciana cioragagwo ri aumireirwo na kiroto akirwo arahuka riu akimumirira kiroto-ini akimwira arahuka riu mwitharei muthie Misiri ni tondu Herode ni aracaria ciana cia tuhi na ni gucaria kana gaka nigetha akorage ni nginya riria ngamwira na infact maikarire ku nginya riria Herode akuire niguo macokire. That is a warning dream. Ya keri ngwari horo wayo
yarotirwo thĩinĩ wa Acts of Apostles chapter 10 from verse 9 yarotirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro. Petro nĩ arotire a warning dream tondũ arutwo a Jesu matigwo rĩ na maihũrio na roho rĩ wĩra wao warĩ wa kũhunjia injiri no mahunjagia injiri atĩrĩrĩ mahunjagĩria Ayahudi wenzao matiendaga kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ arĩa metagwo andũ a mataifa Gentiles matiendaga kũmahunjĩria tondũ monaga ũhonokio na Jesu Kristo ũrĩa ũrakuire mũtharaba-inĩ aracoka arariũka na arambata monaga nĩ Mũyahudi wao ũhoro nĩ wao no nĩ atĩrĩrĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ rĩ ũgwĩtwo Petro rĩ atĩ aiguire ahũta akĩambata na irio nĩ gũthondekwo ciathondekagwo no akĩambata karumu ka igũrũ athiĩ akeigĩrĩre athiĩ igĩrĩra rĩ akĩrota akĩona a sheet kana kĩbĩcĩni gĩikũrũkĩte kuma igũrũ gĩkĩrĩtwo indo nyingĩ nginya iria ithahu si hau kĩbĩcĩni-inĩ kĩu na ũhoro ũcio twekĩkire maita matatũ akĩrwo kĩra wake up kill and eat akĩcokia kĩroto-inĩ akiuga niĩ Ngai nĩ ũĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu tondũ ekĩrĩtwo nginya irio iria ithahu Ngai akĩmwĩra kĩrĩa Ngai atheretie gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩtua gĩthahu kĩroto gĩkĩ kĩarĩ gĩa kũmũtũma nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Cornelius Tani nĩgetha athiĩ tondũ ũheani wa Cornelius nĩ wahutĩtie Ngai na Ngai nĩ arenda kũmũhonokia no andũ arĩa angĩhũthĩra nĩ a Petro na Petro matingĩthiĩ kwĩ Gentile na Cornelius arĩ Gentile nĩgetha athiĩ akalead Cornelius to salvation hau nĩho Ngai amumĩrĩe na kĩroto akĩmwon kĩrĩa niĩ theretie gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩta gĩthahu those Gentiles belongs to me andũ acio mũretaga mataifa mũtarahunjĩria injiri onao mũrũ wakwa akuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wao agĩgĩtũmwo kwĩ mũndũ gwĩtwo Cornelius haya tũkinyire demonic dreams nĩ twakinya demonic hau akĩrĩ ho rĩu haha mũndũ athikĩrĩrie na ndamwĩra atĩrĩrĩ na nĩguo ndaruga ngĩanjia demons rĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa demons rĩ twaragia ũhoro wa araika arĩa marĩtio ũhoro wao thĩinĩ wa Biblia in the book of Revelation ũrĩa maikũrũkire kana gĩcunjĩ kĩrĩa gĩikũrũkire na Lucifer rĩrĩa yambararirie ũguo demons nĩ atũmwo Saitani demons are not tumete atũmwo a Saitani angels of darkness no the angels of the devil na ndamũcokia thutha kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Genesis in Genesis chapter 6 kũrĩ araika mokire gũkũ thĩ na matiacokire matu-inĩ they joined that crew ya Lucifer no demons majoinire crew ĩyo ya Lucifer in Genesis chapter 6 arĩa mokire magĩkoma na airĩtu matingĩacokire kwa Ngai nĩ methahĩtie and let me tell you ndeto ĩyo rĩ ti ya kwa Ngai mũthuri nona ndeto ĩyo ti ya kwa Ngai na nĩkĩo Jesu aragio atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ aikirie mũtumia agĩkua mataciarĩte brother yake akĩmuoya magĩthiĩ ũguo nginya wa mũgwanja twakinya matu-inĩ rĩ agakorwo mũtumia wao Jesu akĩmwĩra twakinya matu-inĩ rĩ gũtirĩ ũhoro wa kũhika na kũhikania so in heaven there is no bedroom dancing gũtigakorwo maũndũ ta mau na aya nĩ mokire ma dance ũguo nĩ methahia matingĩacokire tondũ kũrĩa gũtirĩ maũndũ mau na matientertainagwo twathiĩ kũrĩa igũrũ tũgakorwo na glorified body tũtikagio nĩ mĩĩrĩ ndĩgatũgia tondũ harĩa choma thikũ igĩrĩ haha ũgakora tondũ reke ngwĩre mĩĩrĩ nĩ yagire andũ tiguo ũkamakora page-inĩ cia Facebook magĩcaria no ũngĩkorwo hakuhĩ gũkũ taũni ya Nairobi ũrendia dildo nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ ũkona kamũthuri gatarĩ na ũgakoraga mwanake thaa inya cia ũtukũ arũgamĩte kĩrĩa mũrango-inĩ wa supermarket warora nĩ kĩuma kũgũra nĩ vaseline anyitĩte ũkarigwo nĩ yakĩũtukũ maguta marĩa makĩrĩa magũkama nĩ kũgio nĩ mĩĩrĩ rĩu kũrĩa gũtigakorwo ndeto icio ũhoro ũcio ũrathirĩra gũkũ thĩ brother na maũndũ mau no tũtigane namo tondũ nĩ magũthira nĩ waigua
no kwenda kuhuthia undu ucio muthuri ora ndungata ya Ngai njui maundu mau nĩmagũthira brother maundu mau andũ mamemenyerere mũno nĩguo ũrĩa ũrameka na ũrĩa ũraikara kũgio nĩ mwĩrĩ gĩthemba kĩu tondũ maũndũ mau nĩmagũthira nĩguo maũndũ mau tũtikamakora matu-inĩ demonic dreams they are meant to terrify you. One, nĩ gũterify mũndũ na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ na by the way this terror yũkaga in the night na nĩkĩo maandĩko maugaga thĩinĩ in the book of Psalms chapter 91 I think verse 5 chapter 91 and verse 5 maandĩko ma Ngai maugaga no terror of the night that shall overtake you tondũ irehaga terror nĩkĩo Ngai arakwĩrĩra that terror of the night ndĩgakũ overtake tondũ demonic dreams irehaga terror thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũgakora mũthuri mũndũ akoma iroto iria arota iroto ndũnjũru mũndũ arota handũ igũrũ akarota harurukĩte atĩ akinya kĩndũ harurukĩte kaigua thiri agekũnja na mĩrĩngĩti yothe akona handũ angĩanyitĩrĩra karogera akanyita mũtumia ngingo atĩ nĩ kĩgutu-inĩ aranyitĩrĩra mũndũ ũcio mũtumia kana njuĩrĩ na akahucia njuĩrĩ atĩ mũtumia akĩhurumuka na akahurumuka ĩrathiĩ na kila mahali tondu it's a terror nĩ tondu kana mũndũ ararota tengeretio gatengera kaje kuhura mutumia mateke kana mutumia kaje kuhura muthuri mateke kana mutumia andwara matirengaga kana ugakorwo ndoi na mutumia ukarota ukiringa kindu itekio karinga ruthingo pu ukaumia ugakora na njane igithua muthenya ukarigwo niki ni tondu ni rakundu ni that terror demonic dreams irehaga terror ukora mundu muthuri ararota anyitĩtwo omithĩtio akunĩkĩtwo na kĩndũ kĩritũ ta rũa rwa nguo agaria kwaria ndangĩhota kuga ndĩrahota that terror nĩ mũkorire it's a demonic dream nĩguo mũndũ ũcio toro akomire wega arĩa hũna na let me tell you mũndũ wa Ngai twaragia haha tũgĩthekaga kũrĩ andũ matakomaga because of the terror of the night mũndũ ũcio arotaga karota nĩ mbara mekũndũ makĩrũa mbara ararota nĩ arathirwo mũndũ ũcio akoma agacira kĩu nĩ gĩathira akarota rĩu ningĩ mũtengerie akoma agacira kĩu nĩ gĩathira akarota mĩkora ĩkĩhũra tuga atĩ mĩkora nĩ aingĩra no ũrona atĩ biũ ũrona mũkora arũgamĩte ũrĩrĩ-inĩ harĩa ũrĩ no ndũrahota nginya kwĩgarũra ukona akenda gũtheca na kahiũ mũkarigwo nĩkĩ nĩ harĩa hota irehaga terror of the night ũcio nĩ ũndũ ũmwe irehaga na irehaga terror na ikoragwo irĩ commissioned gũtũma ũgĩe na maũndũ maya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku one ũgĩe na stagnation in life delay and slow motion ũgakora mũndũ ararakĩrota iroto ici-rĩ wakinya wĩra-inĩ-rĩ maũndũ marĩa mothe ũrarĩ ũkorwo ũmabangĩte-rĩ wakinya ũkaremwo nĩ gũbanga ũguo ũgakora ũrĩa uma wa chief ndona chief that day delay kanjĩria gũkũringa maũndũ maku makanjia gũthiĩ kahora ũkaremwo nĩ gũkũrũka kanjia kũmark time harĩa ũrĩ mũndũ ũrarĩ na mbeca nyingĩ ahũrĩirwo kĩroto-inĩ igaitĩka igathira let me tell you andũ maiguaga tũkĩaria rĩngĩ mũndũ ũngĩ tondũ ndaracaba that-rĩ akarigwo nĩkĩ tũroiga nĩguo mũndũ wanjĩria ndũhunjia Jesu ũtige kũhunjia ndaimono ndicihunjagia kĩrĩa njĩkaga nĩ kũ-open the eyes of the people nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩrakũrĩa tondũ mwĩto wakwa ũrĩa njĩtĩtwo naguo it is to liberate the destinies of men na nĩ njugĩte mũno haha ihinda iraihu mũno destiny yaku ĩtuĩke liberated na ndĩngĩtuĩka liberated itakuonetie mĩena yothe ya mũtũrĩre waku nĩguo no nginya ngũrute maũndũ mothe ma mũtũrĩre waku very true ũgakora mũndũ nĩ anjia kũgĩa na slow motion thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ anjia kũgĩa na delay nĩ anjia gũ-stagnate rejection rejection magoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthuri ũrathiaga rĩngĩ gũtwara handũ tũonda na tũgetĩkĩrwo ũroka na tũmatumbĩ tũguo twaragai ũkahĩngwo tũkagwa ona manager akuona kauga matumbĩ marĩa mothe warehire marĩ mathayo
gukanjireria bara niguo na niko rejectwo bara ndito muno kahurwo ugatunywa order ya matumbi atiriri ugathi ugatwara irio no twarite the best quality niguo rege ne grease utwara mukawa ugakora na watunywo na hatire gitumi ukaigua racaririo kiundu gia guzingiziwa niguo tondu hena daimono ikonyiteire kiroto-ini let me tell you na ni nduraga njiraga andu haha ihinda riria riega muno ria destiny ya mundu ko manifest kana kwa botwo niguo kana tuka affected kana attacked ni hindi ria wi toro niguo tondu hindi ria wi toro you have relaxed na Ngai arageria mundu akomete niguo o relaxite na brother kumirirwo ni Ngai tikuwa muhonoku niguo acha riu andu mathondeka mundu raumagirirwo ni Ngai akomete kiroto-ini ati nowe muhonoku muno acha Ngai akiumagarira nginya Farao niguo na matire maumbura Jesu ni mwathani ona tutikamakora hihi ndindie hati handu handikitwo ni maumburire in fact mang'ang'ania na Ngai nginya akimoragira mai-ini Farao na ni maumagirirwo iroto-ini ni Ngai niguo atiriri mundu wa Ngai hindi yo ukomete it is the best time utari na mirigo relaxite niguo destiny yaku ingiamukira the idea yako manifest niguo destiny yaku ingeninwo and the Bible says this ati saitani aumirete ta muruthi muhutu agicaria wa gutamburanga kengwire nona ria tukomete kala wakiriunga koriunga kila mahali. In fact, let me tell you, kuna ndo marehagirwo those terrors of the night thiine wa kiroto mundu nginya rucini wa mwariria ri ukona ndai na mood na ndahota kwaria mundu okira ngoro ethukite biu maroto maria araire akirota maroto matuhuhu atangihota nginya gutariria ati arotire kiuga mbu okira rucini rukaigua ni orite mimero atire kiuga mbu. Let me tell you. Tone toko discuss uhoro uyu. Niguo. Kuri andu matakagwo na ni kiroto agokira ena scratch. Ege mundu ucio ni muhare kana mundu ucio kuguru kwena scratch ine na view. Na ni kiroto. Wa muria gakwira uria rotire. Te ndotire ngeikuruka handu. Ndenyitire higa-ini ria ngumutha ngiukira rucini ri ndakora ni uri wewe uria niki kuri andu marotaga mundu akauma nyumba agathi go sleepwalk ugokira naigura cimaritwo mega iyo na kiria atugita go sleep gukire ona kana go sleep talk hakire hindi tene muno uria muthia riri muthia kundu ugakora riu kuria murakoma no mukorire tariu no riu mariri gutire no tukomire turi eri uri umwe oni ni ngiavoidaga muno na ni ndiendaga gukoma kiria riu ri nie kandere to komore ri mona mundu rume ni uru muno kandere riu no riu ri ni mathina ni magitumaga andu maikare me nyumba imwe na kioguo tena kuna kundu gutari no agikorwo wina uhoti wa gwika ati well and good ni wega riu nie ngathi tutingihota ni undu wa knowledge twina na uria tumenyete gwikagwo ni andu na nyingi we wina gwaku kuri ni kuhota na hati handu ngitukirerwo remone kutuka tono ngari uri ngira inuke tondu taru unaona ringi andu ma no ndarenja njuge ni gutukire ai ku orita itangi kuhingurira no riu no amenya kundu ta America ringi ni guthia okora mundu ni ahostwo okora maraikara rumu imwe riu ithui kuria twathire ri tugikora ni kiria ona mikawa yari mihure actually riu hatiri undu ungi kwari ni muoe mukawa muri eri uguo riu nie kandere twari tukomena yathire gukoma mbere ni ndathie toro ri thutha wa kindu mathaa meri ri o uria mundu aigagirira uguo ri jana yokirire ngiona ambetie kungucia aya nene rugamite riu ni kungucia rangu tirari ri gutheka ndiratheka ngimiringa ngiona athituka yuma toro ngimiuria niki kai ona ndianjirire niki kurathi na mbere no gukoma yakomire katuiku ni ndio eciragia atia let me tell you ureta go sleep walk ri andu aria mathiungaga nja utuko na andu mari aingi ao makoma witches no wanyita riu hindi ria kiroto gia gutwara nja ri wanjie kuoku utuko na andu mari ni wororagwo the devil wants to kill you saitani enda gukuraga tondu riria wauma uguo ri
Ũgĩkiuma ũcemanie na andũ na nĩ patrol mareka. Na nĩ kũraiywo. Nĩguo. Na wĩ toro. Ũkũhũrwo njũgũma ya mũtwe. Nĩma. You will die. Ko marenda gũkũraga. Kwanza wĩte. Kana ũthiĩ ũgwe irima. Imagine wĩikaraga wĩika na nĩ wauma. Ũthiĩ ũgwe irima. Ndũrĩ na mũndũ ũgũkwĩra. You will die. Cemanie na mĩkora. Tondũ ngo marenda ũkue. Tondũ aumĩrĩte ta mũrũthi mũhũtu agĩcaria wa gũtamburanga. That person needs deliverance. Mũndũ ũcio arabatara kuohorwo. Arabatara deliverance. Na nĩ kũrĩ nginya maragia biũ. Na mũndũ ũrĩa ũyũhoro rũciũ wa mũndũ ũrĩa augaga agakwĩra tini. No nĩ kũrĩ methitaga. No nĩ kũrĩ ta rĩu rĩ hakĩrĩ sister yakwa yethitĩte. Ĩkomete ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ nini. Rĩu nĩ kũhoete tũthogithi. Na rĩu mami ndarenda ndeto icio. Gĩkĩra thogithi cia Wanjirũ. Mami akĩmenya nĩ kũhoirwo. Yokĩ nĩ thogithi irĩkũ? Yathire cirutĩte. Nĩ ũgwĩthita. Ndakwĩra. Nĩ ũgwĩthita. Kai no kai nĩ horu mani rĩngĩ. Iroto icio rĩ. Yũgĩkora wĩthitĩte nĩ create confusion. A lot of confusion. Kai. Nginya thĩinĩ wa marriage. Ndikuo ndĩgwe yũgĩkora wĩthitĩte kwĩ mũtumia waku. Rĩngĩ wĩ mũndũ kĩmaramari. Mũthĩ twatinda na Wanjirũ nĩ ũheire kagi kega mũno. Iroto icio imwe icio cia gũ-sleep walk rĩ iko igĩcati destiny yaku. Okay. You die na ũhoro ũcio thire. Okay. Hena nĩ create confusion nĩ ndauga ũguo. Na nĩ breakaga kĩndũ gĩtagwo achievement cia mũndũ na career ona ministry. Ũgakora wareherwo kĩroto demonic gĩathũkia ministry. Tarĩu he iroto ithũkagia kĩndũ gĩtagwo covenant. Na nĩ njũkĩte haha ngari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Succubus na Incubus. Nĩ ndaririe mũno ũhoro ũcio. Ũrĩa mũndũ arotaga ũgĩkomwo nawe ũtukũ. Anyita. Kũrĩa atumia aingĩ mũno marotaga akarota njamba ĩ hau. Akarota na thabarĩ ĩkarĩka. Ĩni na agokĩra agakora biũ kũu nĩ athũkĩtie biũ. Na nĩ o mũthenya. Kĩndũ kĩu gĩkoragwo gĩcokerete o mũthenya. So nĩ tondũ wa ũguo rĩ. The covenant between you and God ĩka break. Tondũ rĩu no wagĩa covenant na kĩndũ kĩngĩ. Yeah, no wagĩa covenant na demons. Nĩguo. And let me tell you. Reke thome kiugo kĩ haha. O mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ateithĩtio kũ interpret. Nĩguo. But I read this. Nĩgetha twarie hau ũrĩa mũndũ ibreakagi covenant ya mũndũ na Ngai. Nĩguo. Gũthoma Isaia 34. Gũthoma nena ya thimũ. Nĩgetha thome New KJV. Isaia chapter 3:4. Isaiah 34 and verse 14. No amenya thimũ yakwa nĩ ĩrathiĩ kahora mũno. Nĩ ũhingũrĩte yaku? Ihingũrĩte no ũngĩnjĩra hingũre rĩ. Ngwĩciria yaku ĩkoragwo ĩ hakuhĩ o ta mũromo-inĩ. Aya, nĩ ũmĩthomaga mũno. Isaiah chapter 34 and verse 14. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩno ndĩrathoma ĩno by the way ĩyo ti kĩrĩa. Kethome New KJV. Ĩrauga atĩrĩrĩ. The wild beast of the desert shall also meet with the jackals. The wild beast. Kana wild beast. Nĩyo oguo rauga. And the wild goat shall breed to its companion. Also the night creature shall rest there and find for herself a place of rest. Okay. The last part. Also the night creature shall rest there. Ginya hau othikireri, a night creature shall rest there and find for herself. This night creature she tihi. She and find for herself a place of rest. A night creature. Ndikwenda gũthiĩ deep mũno kĩrĩa no thĩinĩ wa Hebrews rĩ. This night creature rĩ ĩmĩtaga Lilith. It's a demon. Okay, ĩtagwo Lilith. Na nĩ demon ya mũndũ wa nja.
Hedeo modo akomete. Riu no eri tugikura tokiragwo tondagwo ni wet dream. Oh, ini akire wet dream. Koke taga dreams icio mundu me akaweti dream o muthenya no kaweti dream na mutumia akarota kaweti dream. She is wet dreaming and he is wet dreaming na ni o muthenya. He mundu athiri riu na ndangenda deliverance. Tondu gutire mundu me ongimukinyia hau akinyagio. Yani ati akomaga ugu ageciria. Akaje ko imagine akera yani augage na kanwa gake I wish I can feel it tonight. I can feel what? Katokora gioro ake dukiru nyingirona kana ndakora togu tiwe niwe augaga atiriri that lady ajiraga atiriri we neciragia kauga I wish na rikorwo muthiri roho cio no ungore that demon and sleep with me. Ni ndonaga ona andu magicomment uguo ringi ukuga hey na demon iyo ndiki na njigua atiriri igokinyagia haria utangikinyio ni mundu ni gutindika atiriri ni ugutura igathondeka thitima ikinyitithania waya mwena uyu na mwena uyu kawira ke kada ikata 45 uguo atiriri let me tell you maroto mau ukoraga ringi ugakora that demon yo ya form ya another form ya mutumia wa mundu wiriragiria ni mukawene kana mundurume jana igoka wiriragiria agoka agakurutira wira wega biu tuko nginya kaigwa ne hau. Let me tell you no ana rocio ungicoka tha mutumia ucio ekuingira box na turaga oraga wa mwariria ekuingira box how because there was connection ekirwo in the spiritual realm with these demons. It's a strategy. Ndio mesiragia ati Saitani aruta wira ati okira rocini ri takaje kuhura kiri yoro uguo gutire. It's a whole system with a strategy. Kwenda imono hivangaga if you listen to people ni gubanga wira ni wira fa akigo kiundira igwa tagitai na ngai muno kuringana na andu marakihũthĩra gubanga wira Saitani agabanga wira na akaubanga biu. Riu ukoraga atiriri muthuri ucio na turaga kwa voidaga when you dream that demonic dream na muthuri ucio rucio ukamucogotha mugachat the whole night. Do can encourage andu angi marotaga iroto icio nigetha ndirenda kwira mundu atiriri when you do that riu no aingira in the reality ya mutego uria ngoma arakuigeire kana Saitani akuigeire nigetha destiny yaku ithirima niga destiny yaku ego no agia na connection na indo ingi. Yes na covenant ni athira. Let me tell you gutiri kindu ngai atite ta purity no na thuri aria tene ri athuri aria tene mathia kuhoera mugumo-ini ri ni me purifyaga na magacoka makarega guthii gitanda-ini kiao gwa thiko fulani nigetha magithii mbere ya ngai magathii mari atheru niguo tondu ngai nendete purity. Ndungiumirirwo ni daimono ici ikome nawe utuko ucoke uthii ugathii rucio interview oyo ni maheni ni maheni mundu anarota uguo agathii akoywo interview-ini kana mundu anarota uguo etereire maratathi make maume makoima andika haha uge no arotire uguo kirutirwo wira wega utuko na wathii rucio maratathi maku makiuma office. Okay, it cannot happen tondu already when wa defairwo no athahio ndungi achieve riu iroto ciaku ni cianjĩrĩria kũgwa niguo. Brother, let me tell you no andu maragia mageciria ati no ati arume marotaga ati gwakinya ni kiroto kia muthemba toyo ati ni arume tu marotaga makarota magikoma na atumia asa he mundu anjirira ni mundurume we arotaga arume angi magikoma nake. Yani ni hari kidaimono kingi Chemotherapy. Yes. Yellow there sana rohia. Otuko. Area to now you get defiled more and more. In these demonic dreams. Ndukanoya ndu cio wira ithi kwa njorotete ringi ukarota ugite na accident ivara. Ndukanoya ndu cio wira ithi. Niguo.
Omenye ne dreams ciaku kana ni iroto ciaku iracatwo ni kuhoria irahorio ni njata yaku irathimwo reke tuhuthire that language ni andu mara understand thiko ici ni njata yaku irahorio ni destiny yaku irakinyio mwisho ni nyota inashikwa niguo anga yako inazuiwa inashikwa kuri andu mararota these demonic dreams mundu akarota urarota we kavuri ni mukiria yes why should you eat kwa mundu arite nyama ai ukiagirirwo rege no you are driven by your spirit you are being driven niguo hemu ni tweka deliverance nawe aicietirwo through dreams kuinicietwo maundu-ini ma demonic ma Freemason and so forth okay ne ndu ngimuno maraicietwo through dreams tutanjira atiriri mundu thondeketwo muturire wake wathondekwo loophole nene ya gukorwo akomagwo nake almost every night mundu ucio kindu angituika in life ndangituika na andu aria moi it is happening in their lives. They are witnesses. They can attest to what I'm saying. No marute wira. Mauge mundu wa Ngai. Oguo rauga ni tuitima tuhu. We have suffered that. Niguo. Na ni tuiruo rira tugereire. Mundu ena loophole te yo ri. Dai kundu angethii. Niguo. Muri tu strike deliverance ri. Aicietirwo through kuonaga ekiroto-ini akona ni athie. Akona tek area-ini gatagati na ingira na kuu mai-ini te ni ikuruka. Ati akora kundu kwina andu mena nguo njiru akaribicwo ikara metha-ini ati aheo nyama na aria na muiretu ucio ikaraga thikũ ithatũ atari aria kwao okirage muhunu okirage muhunu no andu tukiaria mageciria maundu maya tirino they are there muiretu ucio ikaraga muhunu magianage na nyina ni kana ga cukuru gatiraria what is happening na muiretu ucio twamwikire deliverance mweri mugima mweri mugima brother let me tell you demonic impartation dreams yes urarota maroto meho gakora mundu ararota uhuritwo ni njuki let me tell you demonic dreams re nicio witches mahuthagira guku afflict na guku attack where destiny yaku ge manifest re Ngai atwikaga wama muturire-ini waku to ni agutua kiria waciarirwo gatuika. The devil is out to make sure ndunatuika ndukanetekie Ngai kiu Ngai arenda utuike ndunatuika niga ndukanetekie Ngai undu wa Ngai ono amwe tondu wira wake ni go populate hell eja akihunjia injiri a depopulate heaven niguo a populate hell very true ungigakora ukirota urarota uhingiirwo by the way ni wathi gucera kundu ndikane mwacera gatene tari ta ithuĩ twaceraga rimwe ũguo ugacera kundu ugakora kundu kuu acera ri ugacungira gĩtĩ-inĩ rĩngĩ kwanyu mumenyerete kũrĩa thaa ithatũ o marĩ marugaga rĩngĩ thaa thita ugacungira hau gĩtĩ-inĩ o rĩmwe ũkahurumuka karigwo kandĩkũ ukarigwo murango ri wa guku ri nyingĩrĩire hangĩingĩra nĩ wakora karuta kau ukarigwo ũkanjia rĩu kũrora ũkĩroketi harĩa he mũrango kũroketi kana nĩ kũmwe ũgathiĩ ũgũthĩte rũthingo ku na nĩ kwene rĩu ũraroketi mũrango he mũndũ ũrotaga iroto ũgakora ũrarota wĩ mũhingĩre wĩ kũndũ ũhingĩirwo na wageria gũcaria njĩra ndũrona ũmenye ũngĩkarota wĩ mũhingĩre that is a demonic dream na kĩroto kĩu gĩrakwĩra atĩrĩrĩ you are caged kioneki giaku na destiny yaku ni yahingirwo no nginya ucarie the anointing to break that niguo no nginya ucarie mundu wa Ngai niguo no nginya ucarie njira nigetha mirango ehinguke thiini wa muturire waku amen ungikarota hingo ciothe ugakoraga urarota ukirumwo nĩ nyamu mundu rataga ni arumwo nĩ ngui kanuka we murume nĩ ngui kana ukarota ati muguthakaga na mundu fulani ati akoruma mundu eni iyo ni kare jini let me tell you those are ngwirire
the foundation ya demonic dreams nä kå rehe tera nä gå terrify biå tondå by the way ngai witå ti wa guoya very true na ngai witå ndagaikarania na kä guoya kä roto kä a ngai ndå ngä rota gä a gwä kä ra guoya ona it is written atä ngai ndakahingå rä ra iguoya igaikara nja na magui na maraya na ici na arogi na oragani oguo ngai witå ndasupportaga fear niguo so when you receive fear your confidence in God nä gå thiä thiaga na thä nä wanyita tondå nä wanjia kå winwo rä u ũkarotaga å kä rå mwo ũkarota nä å rå mirwo nä må ndå nä å rå mirwo those dreams nä cia kå rehe fear na å kamenyaga destiny yaku ä under attack niguo no nyende gwä ka part 2 ya iroto icio niguo å gä kahe na bathi niä ndaigua ta ndarä kia part 1 yacio na ndä na hinya må ingä må no wa kå hå ra cå ĩngĩ ya mathaa ta merĩ ya maå ndå mau no njä rä re andå aya kanitha witå harä orä no å merä re hatirä na thä na nä guo nginya mahe namba ya thimå actually rä nä ngwendaga tå get deeper na å horo å yå no tondå å menye we nyonaga wambaga kwarä ra rä u å kire warä ire wayarä ra na mandä ko na iroto rä ngä rä u haha tweka no kionjo rä u niä nani tondå maå ndå maya bado ndå rwo atä onani nä thiaga ngä andä kaga tå nå ti å guo na ndä na maå ndå maingä må no rä u nyandä kä te å horo wä giä rä u no å rä a ndä ragä thikä rä ria no nyende twä ke part 2 rä u tå kamä discussion ya biå na rä u ciå ria andå aya makuga na å rä a magå komenti harä a tondå nä njå nä kå rä andå magerire maå ndå-inä ta macio na nä njä kä ta rä u he rå gano ndekire rwa må tumia wä ho na rwä YouTube å ngä thi no å rå rore augire må thuri wake nä akuire no må thuri wake nä akomaga nake o å tukå na må tindä kaga gå kä ra å rä a må tindä kaga kä mbere ona he rå gano rwa må hiki å ngä ndekire gå kå anjä rire we okä raga athå kä tie cuka wake biå na rä u akä njä ra rä u nginya mwana wake nä ambä tie kå gerera å ndå ta å cio apart from that one nä kå rä maå ndå maingä må no marakora andå na rĩngĩ andũ makamoya na itherũ na nĩ ngwenda twĩke rĩu part ĩyo tu na oho tũkamera this is what you are supposed to do this is what you are supposed to do rĩu no mahe namba ya thimũ na ũkĩmerĩre direction ya kanitha witũ wa DDC Divine Deliverance Chapel ũrĩa twahingũrire tũrĩ o haha kũrĩa Gacii nĩ twahingũrĩire mũndũ wa Ngai twahingũrĩre tũrĩ o haha kanitha witũ nĩ ũkũrĩte wega I thank God for that na mbe wona ngĩrenga haha nĩguo one of the leaders in the church ngwĩciria atinda kũu tondũ kwĩna maũndũ marathondekwo Simon ekũmwĩkĩrĩra mbica nĩ ngũmũhe mbica icio muone ũrĩa tũragũthondeka na hau nĩ tũthomete about 3 Sundays twĩ harĩa Kĩhara level 4 hospital rĩu thibitarĩ ya Gacii ĩrĩa wĩigua ka level 4 twĩ hau ĩrĩ umĩte na mũgaca ũgũthiĩ ũhĩtũke gate ya level 4 kĩndũ 10 meters on your left side twĩ hau thĩinĩ kanitha wa DDC ona ũngĩũka hau level 4 ũrie kanitha wa Apostle CMG Macharia kanitha wa DDC Ngai nĩ atũhete gwĩtĩkĩrĩka tũkamenyekana umĩte na kũrĩa gwĩtagwo gwa power ũkĩre bara ĩtagwo ya B rami ĩyo ĩtagwo rami ya B kana bara ya B ũgũka na rami ĩyo ya B wakinya harĩa rũgongo nĩ ũgũkora on your left side kĩbaũ gĩa thukuru gĩtagwo Wisdom Eagles on the right side twĩ hau na nĩ tũragoca Ngai tũthiĩte wega na rĩu ndakwĩra twĩ kĩwanja-inĩ twĩna risi nyandĩkanĩre ya mĩaka 5 so nĩ tũgwaka tũkoretwo tũgĩkombora hema na rĩu nĩ tũgwaka na nĩ njũĩ andũ a Ngai arĩa manarathimwo nĩ niĩ no mwĩtĩkĩre twake kanitha ũyũ kĩrĩa ũngĩenda kũheana by the way to process-inĩ rĩu twanjie gwaka hatirĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtuohete angĩkorwo no wende twake nyũmba ya Ngai kana nĩ mahiga merĩ ũkũhe kana nĩ ibati rĩmwe kana nĩ cuma feel free ũtũhe twake nyũmba ya Ngai mũndũ wa Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo angĩ twarĩ tũgũre hema nĩ nĩkĩ gĩatũmaga tũgũre hema twamĩgũragĩra nĩ tondũ wa harĩa twarĩ hatiarĩ na wĩiguithanio mwega wa waki na no wega tondũ mbara ĩrĩ ndĩra yaumĩrire rĩ nĩũraririkana nĩ kwagĩire mbara rĩ andũ merirwo hema ĩyo nĩyo tunyani matikamĩgũre and I think
wario mubango wa Ngai ndigakorwo eguritwo nigetha tuthie tugake okay tondũ tingira andu tugurire ihema coke tumwe twakithie very true so wario mubango mwega wa Ngai no haria mubango wa Ngai kuutaukwo niguo ringi ni ukorwo wi thina namba yakwa ire ungikinyira nayo na no ya WhatsApp na njira mundu werorera ungiteithanio undu ungienda tuhoe ungienda undu wothe any spiritual counseling namba eno no warie na nie through WhatsApp namba eno ni 0725 217 579 0725 217 579 namba eno ni ya WhatsApp no ujaririe nayo no ya M-Pesa to support na twina igongona inene muno mweri 15 mweri wa kenda ria ku celebrate our first anniversary ni twarikia mwaka by the way tutikire mweri wa 8 tigo twari niguo twambitie hindi iri ingi na twanjetie mweri wa kenda mweri 2 niguo mweri wa kenda mweri 15 ri to celebrate our first anniversary to support gutigirira nginya igongona riri niria gacina niria agirira Ngai witu ro murathima amwike wega makumbe manyu matikanage Ngai arokurathima go kiumagara no kihunduka kurathime withiine wa itura na nja ya itura naguo wi murathime na ndungirumika no curse can rest upon you in Jesus name. God bless you. Shalom shalom. Amen. Thank you so much my brother. Thank you. Ni undu wa gwitikira gucera guku Amen. na gucio undu to cio na ni ndio undu ucio wa kabaida tondu tikuga ati Simon K no we na platform ungiuka kwaria kwina kundu kungi muno ngithire na gwitikira gucia maundu ta macio ti ati ni kurihwo urarihwo no gukuga tu ni ukwenda guka gucia knowledge yo na andu. So God bless you so much na thina mbere gukuhe revelation na anointing yake. Amen. Amen. So ona inyuĩ Ngai amũrathime muno eroreria itu nitumwendete muno mugie na ihinda riega na ngwiciria Pastor CMG ni aguka haha wiki ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere na part 2 ya uhoro ucio tukwaragia. We love you so much and have a good time.